Kaunti ya Kakamega nĩ ĩmwe ya kaunti iria igũmĩirwo nĩ mũrimũ wa COVID-19 na ĩrĩ gatagatĩ ga kaunti iria 13 ciĩkĩrĩirwo mawatho marũmu ma kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ. Akĩaranĩria na andĩki a mohoro mwena wa Kakamega, Gavana Wycliffe Oparanya augĩte atĩ thutha wa thirikari ya Kakamega kũgũra macini ya rĩera rĩa oxygen ya kũheo arwaru marĩ na kĩeha nĩ ũndũ macini ĩno ĩhingĩrĩtwo gĩcukĩro-inĩ kĩa Mombasa nĩ ũndũ wa igoti inene rĩrĩa mararĩhio. And it's a shame that at this time of COVID we are still taxing machines that are supposed to save the lives of our people. We will plead with the Ministry of Finance to assist in releasing that plant, the fact that it's a COVID period, so that we can put it in use to save lives of the people of Kakamega and the environment counties. Oho no augĩte kaunti ya Kakamega nĩ ĩragerera moritũ maingĩ nĩ ũndũ wa kwaga macini iria ciagĩrĩire gũthima andũ mũrimũ wa COVID-19, kuona mũrimũ ũyũ no ũratamba na nginyagia rĩu kũrĩ na andũ 20 makomete ceceni-inĩ cia keheri-inĩ cia arwaru wa COVID-19. Maya magĩthiaga na mbere, bũrũri-inĩ wandĩkithĩtie andũ angĩ 560 arĩa manyitĩkanĩte na mũrimũ wa COVID-19 thutha wa ithimi 7,376 ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mahĩtũku. Rĩu gĩkĩro kĩa mũrimũ gĩkĩrũgamĩra gĩcunjĩ kĩa 6.9 harĩ 100. Andũ 355 nĩ mahonete mũrimũ ũyũ, gũkũ 241 arĩa marahoneire mĩciĩ, 114 arĩa mararigitagĩrwo thibitarĩ-inĩ ngũrani. Kwa ihinda rĩrĩ kũrĩ na andũ angĩ 5,392 mararigitĩrwo mũrimũ ũyũ mĩciĩ-inĩ, gũkũ andũ angĩ 1,128 makĩrigitĩrwo thibitarĩ-inĩ ngũrani. Andũ angĩ 8 nĩ makuĩte, ũmwe wao agĩkua ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mahĩtũku, na 7 arĩ ikuũ iria ciandĩkithĩtio gatagatĩ-inĩ ga kiumia. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Windrose Wangwe.